Asante. Thank you muno makia mwirori wa Kameme TV nitwacokereria thini wa tafarira ya Nditimurano thini wa studio cithu turathii na mbere kwaria maundu matiganite megie utongoria na haria tukinyite kwa hinda riri no okuoya muthii auge ino niyo njira iria tugukorwo tugikirumirira Mheshimiwa Roiga ruthimi ruritu nita tukomenita andu tamari na kagwa hanini tamari na heho Mheshimiwa na kiiga no nginya andu magicokie guoko tutanakinya hariwe ndenda tutige nawe na nigetha tuke hari Mheshimiwa tumenye kana nikuracokio guoko na tumenye kana gwicokagio guoko ri nucio ukuruga maithenya-ini riu agikorwo president de kwaria umuthi oige ni turore njira ino hau niho ni nyuma ngiuga ati twagiu no kunyitana tondu after President Uhuru eherari no muhaka ruru rugikorwo na mutongoria na niho riu twagiu guko tukiaria na utiri hindi kungikara kwina vacuum niho ni ndirauga atiriri gikuru ni magiru guko makiaria no cio urathie kuga ni marario tukuri o uria Mheshimiwa uga haha reke erwo andu ni maragia tondu mwina right ya kwaria tondu nao no mararia na tutiraria tututhukie ni guthondeka tondu riu tondu 2022 ni gukona president utai mugikuyu na hau ni tukwa tuiguithanirie riu tugie atiriri riu na ithu bargaining power itu ri tondu bargaining power itu ni kureithia twinacio nigu tukahota gucikia handu hamwe ri tugukorwo tugifuata u na niho riu magi gukorwo makianjia andu aya nini makianjia gukumira nigu tukorwo tukianjia na andu matige kuhurana tondu ni mahuranire muno gikuo ni turahurana muno nigu twanjie kumenya no guka tuguthia atia na no tukanyita guoko tondu iyo ni very crucial tondu already tha ici ni ukuona aya angi manyitanaga na maundu mao magathii uria magirire koguo ithu ni twagiu na ithu ni tunyitane ona twi thirikari-ini tukorwo tukibagain turi okuo tondu taru Mheshimiwa constituency yake he kundu hihi angenda guthii na mbere na uria Mheshimiwa uga haha ng'ombe no tondu ina mukamo mwega ri rekereherwo ki niguo ihota guita ki ihota guita iria koguo nie no njuge unity ya purpose ni very crucial kwi mugikuyu thank you Mheshimiwa hari na ruthiomi rukoretwo rugithie na mbere na njira nene na ni ruthiomi wa huthira koguo ndingigwa hinya kurucokera ringi ruthiomi rwa gucokia guoko na ringi kwaya gukorwo undu uyu wa gucokia guoko niguo uroka ukahurithania atongoria aria twina thiini wa gicigo kia Mount Kenya Hindi ndirari na abunge angi no ni kwaria turaragia tutige gwiciria oro Central Kenya turona Central guku Kenya ati ni Central Kenya ona kuku riu muthuri araikara ruguru kwina andu aitu aingi muno ni ndari umwe wa guthiururuka na chopa uthie kurora koguo na kindu kiria tureka ri no guthie tukiraga deputy president na maundu macio magire ki andu acio macoke migunda-ini yao reke macoke kuria guothe me migunda yao tondu agikuyu tori kuu kana guku Central Kenya Mombasa mego kiu nikio kirenda gitu ithu ara tutienda president riu twenda kuona mundu wothe egwake ona kabendie mugunda ucio ke agure kuria arenda no mugunda ucio wi kwao tondu andu aitu ni mambite magakorwo mena thina munene ucio wa indo ciao nikio turaria na nikio maragua ni ndirathuka muno bunge kuga no mwaka tucokanirire ithuothe mugikuyu wi kundu guothe na mugunda wake athire tene ya gwithario kuria kingi tukiuga riu tukwambiriria kuga tutigucokio uyu na hindi iyo ingi twari nake na turanyitanite nao nigetha gikuyu gitige haro icio ogo ni Mombasa ni korai na negene inini ri ditutirakenda nigetha ithuĩ tukanegena twina gukuria not president mutare thirikari no president eguthii kwari horo ucio ugi uriku tondu na watho ni urarega tondu we president tutinegere wau na tukiri migwaju thank you mukara gikorwo na atiriri mukuruga ya wonie muruna kwina atongoria mari thirikari-ini kuria atongoria matare thirikari-ini ruthiomi ru twaragia maoni maku no wagirirwo kutongoria auge o niguo tugwika ni tondu no kurumania mararumania ona tutaya kugweta no kurumania mararumania nginya aria me thirikari na aria matare thirikari-ini na aya nio woiga ihinda riao ria kwaria ni rikinyite riu advice yaku kuri ruriri ni iriku twari kuona mundu gwitwo Muthee Jomo Kenyatta Moi akihurwo na Kariuki Cotara na aria mamuthiurukiirie na ni twari kuona Jojo ewika akibak Moi wanyita finally Muthee Jomo Kenyatta agwire mwena wao wa Moi wanyita mwisho wa horo nie ndari Afraha Stadium Moi agikunda irio guo
agicokeria ke Uhuru thutha wa kuheo wathanire symbolism iria yari kuo Afra Stadium Moi oire gitete kia iria agicokeria na gikarijini ri ni kuga gitete gicicokagio ki githe kau tigwo gucokia guoko koguo Uhuru ni acokeirie Moi ni acokeirie ki ni acokeirie Muthe Jomo Kenyatta ki guoko na to guoko kwi muriu wanyita yes haha ri na ithuĩ ri ni twaheo ki guoko kana twaheo gitete ni gucokia twagĩrĩirwo nĩ kĩ gucokia I am quite in agreement of that tondu gutire hindi ungikorwo we so selfish atira waku no gucokagwo no gwikatia but what are the conditionalities mwacokia guoko muyatia ni guoko kuriku mwacokia tondu ona no mugikorwo mutare na guoko gwa gwikatia gwa gucokia riu ri no agirwo ni gukorwo ukiuga riu andu akiambu manyitanite mena 1 billion votes ri o constituency gutirakwo mabarabara yeah you are right yeah constituency gwa kujuja ri ni barabara cigana ciikuo we Ruto ndugitwakire guku ndina kilomita 4 ndugiake cikorwo cigana inyanya no anyita athuri aria megoikara thi ri moige guoko kwiho no tukwenda gucokeria guoko kwi nyama tutikwenda gucokeria ihindi ki itheri ni ameguthondeka mutaratara ucio uthonigithe tikubangwo bangagwo ona mugatara ito ni murithie kugwithirio ki miti ithe mutigotarerwo mbori mbori ri ni mugikoyo uriku egoikara thi matarane na uthoni wa 2022 na maratarana moya atia niki kinengeragwo uthoni ucio ri ugukorwo exchange yake tutiroiga tutiguthura mundu tutiroiga atiriri atongoria acio maikarite thengiu muno andu anyiri county government county anyiri tondu for the first time ni ndiraiguira maiguanira if engineer Maina ni gututongoria good no anyita meha muranga na kegwire kuri na governor no ni mathura senator no gwikate governor ndanateta arari oho he kiuruta kiu kia bukeha kiuruta kiu muranga keha kiuruta kiu kia Kirinyaga keha bara ya Kirinyaga na kuria kungiri ni bara itangihota gutongoria andu exactly to acio riu andu anyiriri githi toma babagain andu akia bure magiwa twena 1 million votes ni tukwenda 1 2 3 ri mekwa gucemania moigongo niki no mekwira uria maragongoreirie na ni ndiroiga atiriri githi no iweru kiambu ni kugia na caucus takau gatongoria na Murangatagu macoke o county na yo andu aya eri na magoro me top level hara ke ya leadership thiini wa Central Province ni necessary na muico wa horo ni gukorwo na mundu umwe urithiaga cira haria hangi harathirwo ki cira niki gutuma gutwike ati riu ni gwathio kwa Moi ni Raila ni gwathio kwa Moi ni Joho ni gwathio we kegwire mibango ya mungibangirwo no ikorwo miuru muno tuwe atia na nyumba guku itiri cia coko ndugithie Mathare yes wone ono mothi agikorwo Mathare Uhuru ekuo andu matiri ma access nyumba ciao ri agikorwo Kibira Uhuru ekuo matiri ma access nyumba ciao ri ndirakuria atia niki utuma we agikorwo Rift Valley umuthi andu mamwe matiri makinya migunda kwao ri uthoni ucio tugukorwo naguo ri ni wariririo na thabari ya 2022 na gucokia guoko kuu ni kugena mutaratara na mibango thengio muno makiria no aria na tutigucoka hau renge reke mwecimu tombe tumurike dereti iri kuona ikuretwo igitwarithio na mbere na njira nene igie gucenjio gwa gatiba ino turahuthira kwa ihinda riri mwecimu na kumehutangagio guo no ngugite no tuko tukimiaririria ni kuri na dereti iri gukorwo igitemanio thiini wa bunge ni ka site kamket na dereti ino ni yakorwo ikirekiria maundu matiganite horo igie ginya gwikorwo gwa geturwa kia prime minister na anini yake na undu ni ukoretwo githie na mbere kuyuia ciande na munini wa mutongoria wa bururi ni umwe wa aria manaregana na dereti ino muno makiria ni urona ta hinda ria turi thiini wario twagirwo gukorwo tugika mogaruruku thiini wa gatiba ria turi nayo ni ngiurio ingiuga katiba ni kwenda kugarurwo no ti gukirieti ite ciandu acha taruge kone to horoto wa health tocio niguo twagirwo gukorwo tukiuga kugena referendum ucokio national government toro county governments kwaria manire metu madagitari matuire magomete which country in the world na ni ukuona ginya sorry to say na diraria ugwa tengenda kurehe andu amwe thi ni gukora ati dagitari ni marathie
ndirari thibitari imwe mwana wana kuria gwitu ukaigua ati medical superintendent ni agukwira ni arerwo ni MCA mundu wakwa ndakurehera ndakarihe tidiuga ati andu marihe no MCA ni agikwa akimenya ati ndangithi kurutira ndagitari watho ukona kwina maundu ta mau riu twagirwo kurekereria professionals tarugu arimu mararuta mawira mao ikoro national government mathibitari macokio national government urimi naguo hihi uria ukiri ku no kuroro uria guguthie tondu no korwo kana hihi we devolved niguo giteithika makiria no maundu maya critical tondu health a needing nation is dead nema tungikona andu ati thaa ici taru ni raigua nginya mweshimwa haha kiuga kaingi ni maratinda andu aitu marathie India tuguthie India miaka igana uri utai no hoti itondu thaa ciothe no harambi na twina ciana citu thomu no nacio ciana icio ni frustrated tondu mundu ucio amutuma ndarongererwo nginya madaraka ndaraheo bia wega ni aracerithirio bia no imagine mundu thiete university miaka 6 ndarari nginya ona ndari na that initiative ya kwenda guthie iko progress na research na maundu ta mau koguo ni no njagiru ni kuga thirikari ino na tondu maundu mau mothe president ni arorete kungikorwo katiba ni gucenjio turere maundu maria marahutia Wanjiku no ti maria marathie guteithia ati mundu uria wi hari iguru niguo ati tondu ndorire ati handu mo maranyitana tondu ni marahitanirie ungiro andu anasa ukaigua ati nginyona kira driving force kira matindikana guku thutha niguo makorwo na unity ni giti no ti ati ni uria maguteithia Wanjiku hausha koguo ni no njuge katiba ino ni cenjio ina maundu maingi muno ni cenjio ina maundu maingi muno na president aheo mahinya tondu ni ukuona ati he kundu kumwe ona wona president hana time he moko akauga ona ndari ukona nginya hena institutions imwe cirageria ku undermine presidency koguo ni no njuge icokwo thikahora aria me utongori-ini yuke to discuss itwarwo public participation tucoke referendum tukorwo na ciuria iria ciguteithia Wanjiku no tutikagerie gwiciria ati ni tugukreate giti kia deputy prime minister wambe utare icio no bia tureka atia no tutirerwo atiriri tukuona tukuruta bia ciuko ni gukomba tugukomba kana ni taxes cikuongererwo koguo kuongerera ite ni kuhihinya Wanjiku thank you muno makire tukimurika oro hau ohorogie ucenjio wa gatiba ukiri na mendekithia macio mendekithitio horo ye giturwa kia prime minister na nini yake na ohoro wigi prime minister gukorwo akiri na hinya gukira president president agithuragwo thiini wa bunge no prime minister akorwo agithurwo ni muingi nake ekurwo court mutongoria wa kiama ya Third Alliance ni arakorirwo agiukana kira mendekithia make na nakiuga bunda ni kinogete reke tucenjie system ino ya mwathanire na tukorwo tukinyanyihia muigana wa abunge kuma igana ria 16 nginya igana ria 90 kana kuma magana mana ma 16 nginya igana rimwe ria 98 woni waku ni uriku iguru igie gucenjio gwa gatiba na mendekithia maya na ni undu uriku ungienda ukorwo ugikirirwo muno tugicenjia gatiba ihenya riri rirari nyene muno nigetha riu katiba icenjio ungirora bunge ona hena amwe mutamenyanaga na mwaingirire bunge muri andu aingi muno tondu andu aria mararuta wira ni aya 290 acio niwe mundu ena constituency yake which to me is still more to here aria 90 maongereirwo the larger judge was 210 which I still even talk about it today eki andu maguthure omena batana ga mathure uria mekwenda icoke iria 210 constituencies na riu no tucenjie to ni katiba ino njeru ri wiroka na andu muga ni inyui ni mwahitukia to inyui ni inyui ri ona tithu wa bunge kana anybody ni raia kuga ithu ri turenda wau okorwo ni women rep na to ina bunge ri ai na guthire wira aroka guthie kuga athi constituency yake gwikai ndagithurwa ikoroke county government akorwo no secretary general wako county government nigetha nake governor eku nake wathie tondu aragithurwo mwena ucio wa county ino auka gwika at national government so those are things that we should ithuothe gwikurukia kianda okorwo ni MP eke maikuruke makorwo maria nini okorwo ni governor 47 mageke atia ni waya riu
matithurwo kenda toria kurarite ne kana magihoro megirweri mari 10 ni undu wa kuria ruguru Rift Valley ni uria mari provinces ri matikirwo tu mari kenda ona irio tungimwita governor ni wega ndu uyu nu tureta governor thank you tukinyirwo hau mweshimiwa na ni pore dina mariria nogo kwaria woni waku ni uri kuiguru rigie nginya horo wigie guthondeka gituro giki kia prime minister no horo wigie guthondeka akana kunyihia mahinya ma president. Number one, ni de advocate ni da wana da campaign agira no di hire de dakoro de wa yes. Ona ri di dakoro de wa yes. Ona umuthi de wa no. Na ru suga koro de wa no. Number one, tuiguanire kindu kimwe. Article ya constitution ire roiga ni kurikagwa na national government na county government area yugete ni marikoragwo na mutual understanding na mutual cooperation cigo cio cieherio mutual cooperation na mutual understanding tondu ogwo ni kuga atiriri merevwe mwe na president na merevwe mwe nationally mutual ni kwirwa atiriri twaikara tukaiguanira twakuiguana ugathi na njira yaku na ni uronire bare yukite twiroreire ogwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari marehete machine cia dialysis na nie ndirakwira ndi akidini transplant patient na gutire kindu kigoro ta dialysis na andu maraturagira makuagira Kenyatta ni undu wa kwaga machine ukona governor ni areherwo machine icio cigaikara miaka iri itari cia ruta wira ni undu wa mutual understanding mutual cooperation ati gutire hindi angiathwo na gutire hindi angiro ria gwikata egwiko ciugo icio cia becikete they are not equal thirikari imwe iguru iria ngeke irwa. Number 2 tume hau mundu gwetwo Uhuru Muigai wa Kenyatta today utiri governor ngijata na ndakahota ona president uri oguka ndangihota tondu ariri is a very thin line at MCA aroke oige governor timwega acoke governor atwarwo within 7 days atwarwo senate acoke kuma haure erwo ne kuinuka kande gwikata watho wa mbere wa local government act wari audit akarehwo agaceka akona mahitia ni moneka aka advise minister agathondeka commission igoka igaceka mahitia macio president yakerwo kanjwe kabujo gutikuhina koguo. Number 2 ndirakwira uthie thiini wa 4th schedule part 2 ya factions cia thirikari na cia county government schedule 1 part 1 iroiga atiriri wira wa thirikari nene ri ni mawira 35 mawira ma thirikari nene ma thirikari nini ri ni 14 thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mawira mao ni 35 ma thirikari nini ni 14 maya 14 ri wacoka ha 35 ri maya 35 nimo maramiki policy iria kuhuthirwo guku 14 thirika aya nio maroiga mbunge na ki uria gwikatia gugwikwo no aya matire na hinya wa guceka uria kurekwo koguo system ya mwathanire ni agirwo gukora ndirakwira ino ru faction 35 ri hekwenda hongerwo faction 36 ya kuga nini ndoiga agriculture guguthio nini ndoiga education guguthio nini ndoiga health guguthio ni ndongerera watho ungi wa kuga atiriri ni ndiricekaga yes kana uria ngugite ni gwekwo na kate wahota gutuika ati gwaku ni uratwara mbeca ukahe mutumia milioni 1 ugacoka we niwe wa mwiro uria gugwikwo mutumia agacoka gukwira nduguka guceka no anyita hinya wa gavana ni ukwenda gucenjio na hinya umuthe Uhuru Muigai wa Kenyatta ndangikuhe ciringi 100 cia thirikari 100 shillings no gavana ni ukuhe millions cia thirikari millions no anyita this power has to be reduced in terms of supervision. Exactly. Ndio anyitona ndakwera ni ngoretwo thiini wa performance contract na ngoretwo ngiceka thirikari ndiraturaga kiama gitagwo IEE independent external expert wanyita wa guceka resort based management aya gutiri mundu ra maceka utiri uramenya kaka benje barabara ni iremirwo no mbeca ni cikiri ata utiri let me tell you constitution ni cenjio as a matter of urgency to check the county government. Number 2, there is Uhuru is traveling a very thin line. Uhuru wa accommodate Raila Amolo Odinga. Ni tondu haha thin line ri ni atiriri what is going to be respected? Is it democracy? Kana wishi yake? Tondu twathondeka prime minister na tuthoke deputy prime minister azire ni turenda kunyihia meaning ya democracy.
although democracy is defined philosophically, democracy is the worst form of government. Utire thirikari njũru ta thirikari ya democracy. Ĩtondũ ũngĩra gũthura mũici nĩ gũthura. Ũngĩra gũthura mũgũrũki nĩ gwĩkate. It's the worst form of government, but there is no alternative. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ gũkũgĩa na unity rĩ, unity ĩno Uhuru aragweta rĩ, I'm telling you is only one hurdle ya ku accommodate andũ othe thĩinĩ wa thirikari. What is the benefit ya gwĩka ũguo? Nĩ thayũ wa bũrũri, nĩ gũkũra kwa bũrũri, nĩ andũ aitũ a Rift Valley maikare wega, nĩ andũ a Nairobi maikare wega. Angĩkorwo ũguo nĩguo bũrũri ũkũnyitana rĩ, na kũgĩa na cost of democracy for the interest na benefit ya andũ rĩ, nĩ tũgĩcenjie constitution, tũkorwo na prime minister, to accommodate angĩkorwo guothe rĩ, nĩguo ũgwĩkate. But I don't know if it is the only solution. But for the time being, it is the only. Togoti hede oge satisfy Raila. Tiga kumweta gitikene. Kugia na gaturwa kagire guthondekwo. Na rĩrĩ nĩrĩo hĩndĩ ĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩrĩo guoko kũrakĩruta wĩra. Quite agreed. Quite agreed. Thegio mheshimiwa ndĩrenda atwarĩrio horo. No guoko kũu rĩ, no gũkarĩa Raila. Tondũ arĩrĩ. Inake Ruto angĩhe Kabila ĩngĩ prime minister. Ogwe ngora yune togi mucuri na kurekerie tondu mahira maitu ni marikia kuinekiriria na ni turenda ukuringana na woni waku ni urona ta uria turatwarithia uteti mahinda maya na uria uteti urakorwo gitwarithio na mbere ta tugukorwo tugikinyanira kana tugikinyira kioneki kia president kia ituge inya iria aigite mbere heno ritu kangejia siasa cia 2022 tondu andu aria mahetwo wira wa ku implement agenda cia president me utetini koguo andu ni macoke mucii marute wira na ni no jurie president ndakatake andu acio ati riu amenye weru nwe turarora ndakamahuhe he has the powers nena support ya Wanjiku andu amajia siasa cia 2022 a crack the whip na ni njui mwanetwo na no ahote ku tondu riu ni Jubilee etane na tumire riu hinya uri naguo uri hetwo ni Wanjiku to Wanjiku ena thina maundu ma thibitari mathukuru taru lecturers ni agomu ciana cituicire university ciemicie na mwanake ucio ni mundu twaritwo ni muciari utari na mbia na ngitaru kule na Naivasha kwa nie ndihagira ugakora mwanake ucio hau arenda muciariria attachment toru mainukite indefinite koguo ukona hena ruo koguo ni no njuge thirikari itikire president ina andu aya nao merwo tondu ni kwirira ni kayo marenda kwihuriria niguo monie deputy president ndagu supportire agakorwo no ndwa kuba gain ati ona arega kurutira Wanjiku wira ni akaheo wira thengio muno makiria kiuya gukia muthia ya gwaka muthia ni andu mamenye riria wandikitwo ni andu no mwaka urutire andu wira na Juja constituency ona riu ni hindi ria yacokire ringi Central Kenya ukorwo ndi number 1 na namba mugwanja country wide to ni ndugi ngora ngithii na kwika ruta wira na andu nio gigugukira wathikiririo ria maragutara mwige constituency yanyu uria kuhana but kindu kiria kiratuthumbura muno ni ati 80% andu matikoragwo makimenya 80% ya mawira ma Juja constituency kana kuria kungi makoragwo county government na riu barabara ciao cieko meria mareka no ndingithie Kiambu county kuria ati Juja ri muthirite mbea cigana na mabara I'm not allowed to do that na ni njui ni moyo uguo koguo kindu kiria ngwendaga kumera rita riri ni moyo wega na ni wega ni kujira ni marithia uguo rucio ni ndiraregete kuheana 5 million cia basari no rucio Juja constituency ni ho turairia form cia 20 million thengio muno makiria tuhe kanya nake mweshimiwa o hani second Niko congratulate mheshimiwa ni undu wa ni adirikania niwe wari the best thing wa CDS. It is the best. Two, andu othe amuranga na kandara ni ngumoria article 67 ya constitution iroiga umire wa claim injustice. Section 38 iroiga umire wa claim injustice. Uhuru ni ahitukirio guo tiga gweterera kwirwo ni mundu ungi umira tondu rahirwo cenjie katiba tugikinyia muthia nderetito muthenya wa umuthi ni tabarira ya Nditimurano na ni njui ni twegutiriria na njira iria ikigwete na ciria tunahota gukorwo tukigweta kana tugicithoma no tuguthie na mbere thiini wa Nditimurano tondu Nditimurano no iguthie na mbere na kiumia giukite no iguthie na mbere tukinyitanira na gatonye wa Mbugua jitagwo Baina Kihumo Ngai njega tunane mahinda mangĩ. Thank you. Asante sana. Thank you.